Tafarera ya wadati kwere mo omothe irekirwo hinya makeria ni rugano rwa John Gichuhi Macharia. Oyo akoragwo na wate wa moko. Dari moko makemeri no etekia kanorege. Maudo maige niwe uyikagira. Riu tawe yonere akihuthira thimu. Akiruga gatagate ka maudo mage akihuthira maguru make. Nema wathe tikwiremo. Arabiriria na kujira ate ni ari kiheo kia uini na ndiramukora agithie na mbere na mihango yake ya utungi wa nyimbo. Arekania na utungi wa nyimbo ciumagira ciri njegama. John Macharia aciarirwo arĩ na wathe wa moko. Ndaciĩtarĩ moko merĩ. Na twĩrĩtwo tũiganagĩra na ũrĩa tũtariĩ. Moko makwa gũti mũndũ ũngĩhota ku experience ũrĩa gwathire tondũ ũcio nĩ ũmbi kuma kwĩ Ngai na gũti mũndũ ũngĩũria kĩũria. Tondũ ti mũtino nda wahanĩkire thĩinĩ wakwa nĩ gũcerwo ndaciarirwo. Koguo ndombirwo nĩ Ngai hana ũguo nonete nĩ kwagĩrĩire. Nidate kile time kigea kurana. Wabere, nidona gado ige make, dako, jini vovu nanie, kumenya, kujariria, kuhafana nanie, na maudu tamau. Na nidaso kile gioka, gedo, geto aroskuro. Ya doa dama ni mawadhe, toko Joy Town. Dari Joy Town, nidagira gira challenges ine, nige kwa nandu wale mekuo, amu aigia omari na moko, nokorire ngi mwana ori weku na ngi niguo ko kumwatari kogwo ni ndiraita na moko meri ni dafatara ngi mundu wa guthambia kujikira nguo na modu tamau kuona skuru sio desia boarding school siana ni gene sio ta wete keke ya modu mere matatu dino wa muturire dabiria kuma baby class kutwa gedoma gina mwaka wa 2000 na mugwanja class 7. Nidai mire gisponzo get the outside country in a treatment to dogwere muthio yo githomoke yako kyari kito moniki kakinyanira gukoro hau ginyete rya daumire rya dagire sponsored by the Kenyan Heart Foundation dadi kora dadire thomeire IT rya dadi kiri IT ni dashukyo dadi kegina treatment yakwa dashoka Kenya ni kwa dasho liyo skuru yeto kwa William Runo Academy ge start class 7 ni kwa diche class 8 gagia na kilea ya kwa ya class 8 na also ni dedaga ni kwa hote kunyitani na nari yagi kana hote kudomata shiana hili yagi kwa na dali dali mugi maru no dali kamwana kanini dali kwa class 8 utihadu hage dagire na kudinabere na kudoma todu Rieda bige wewe broshukuru. Ikuwa bige challenges inyige. Mwanoyo no ginya adikiro mwodo shukuru. Wako mtu gata. Nikuwa bige conversation ni ya dhile gina we county ya Murang'a. Conversation ya redito na ikikinya ado. Toroda nagira challenges this the Joy Town. Ngiwa nakanuga kwa digida kogera rodo tosho lige. Digida kogera rodo redagira demo nini.
iteyo na gerere idenerere diremenya. After my late mother akwa, my father ni asokiria kikamia. Na kama mtu mmoja shia hikiria ugira we kuidari yake ni yawe akiuga tigobo yakwa. We tigobo yakwa ya kuhorera nguo. Na tamudromere mutumia uhiketio ni fafo anyuri. Ti mutumia waku ni mutumia wake. Niguo. Ni doire jukumu yako ta mwana wakai. Gioka kwa ikari ni kuandikana tuike. Kigia hari muru kana muri ko hari mundu. Ni dokire bitirie ko ikari na ngikaria na thina mwiki muno. Ukurania dadia gina mikawa ine na irafini. Kohotheronia ndo niguo nyone giakora na giakonywa. Na niguo hote kuri hanyumba. Udure munene piyo kikoroge tagagore yakwa. Ihoro yigie dawa. Uso niguo tomaga. Gerie weather means shiori gedi nabe na utideka. Wathe wake domori gereidie gokinyo kia makinyama nenema mutore reine. Ledo kile witeidie kwa ikaria. Tondo kendo kia bere kushokia dhudha anini. Adiko wikido umothe dhuire na agoro yakwa. Niko tuweka darasa ya mudu rioge. Kana mudu wahane tareda kuzira wathe wakwa. Niguwe ega ni vye naguwa kaneto gye naguwa. Usho niyo ditarede tikira. Nini juga kaigeni kafadeo ni thina. Ute kumakani ni thina urikundara agerera. No ngoro yakwa igena thayu. Ni ndokire witeithie. Ndoka witeithie. Idabie kuikaria tacene iria ingi. Kana ta mwanake wothe wina moko na magoro. Kuona maita maingi ni ndaceraga na aini aingi. Nini ndacemania na aini makanjira maundu matiganite maitheo. Ewe utidawa getofuata huko na doi nagake. Udosi yoke diyo jikirita kareji yako kumenyate. No jikiyodo. Mwenye omwe, nida hurina mudo itako timo wa Esther. Gumena deda timo tuwa di Kenya ibo. Shieko. Akejira we wifagiri yoka tugani ibo. Nyuka huda nini nga kwa dike? Nga kwa dikila. Gumena negele tuwa kaida kawi kie mwe. Ona wiki yo diadhirire. Ni datu gire nje boru wa korwa bere. Uwaga nikewe wana gerire gai. Na sofa daishi nyari kitenye bonya. Na goritongi nagefaga with the volume 2. Nidute tenye bo. Nidadira na agena. Na girecord audio na video. Ya ruiboru wa kwa. Na after tour wetu. Before uguo jukite ukoro demo ini ni da access uguo screen kanitha ini ukoro demotivate ado na kumanegere courage ya muturire undu yo wajukire kuona ona thutho ungikoro aragira maundu mariku kindu gya fatana kiagono ni kwamba kuitikira uria we utari arauga wenda kuaga ngoro undu uria noguo arahinyiriria are mena wathe utiganete ni data John digete kila wikara farafa ine deke nyabe hudoro ni ando kindu kya bera mundu akona ukihoya ba kona gukwaga we uri otari akona ore we huthiti no kemena no ni ndu ngine ngenda kwira mundu othe we wathe undu wa bere gikowi no hotoni tukuraga na mundu ina moko ina gwa kukomoya guko kunge no kuruta bira ni dina moko mena ndigota kuruta bira wothe itagithie nyande kuo wira wa kurugamira undu guti undu tocio ngihota gwika undu ngihota gwika kogo ni guti hindi dede tikira gukorwo ngikara street ine gukorwo ngihoya ona koro kuri hinda ni ndahoyaga no ngikaraga handu hamwe kuna dadhi ya kundu mikawaine na kindu irafuine na kundu different places kuhoya uteithio kuri andu no hindi ine riri ndingitikira tondu no nginya ndutithie kiria ngeyanete ndikirutithia wira niguo kindeithie ni ambe eitikire na uria we atarie utekumakania ni undu uriku utekumakania na wathi uhana atia arauga ena kioneki kinene ma muturire-ini wake kioneki yakwa ni kinene ma wambere ndenda guthiĩ na mbere na kurĩra wĩini wakwa gũkũria tarandeo yakwa ya wĩini
tioneke yone to ne ngai kihokeri tagihota gugitigithia kinya gukwa gwakwa ndondocio ni ndu tagithemana naguo na ni kindu giafatana ni jiguaga utuko na muthenya ndikinyoteire to ni kindu kiagoro ndigukuria toranda yakwa ya weini igimekuria tia uthina bena kuina uthikundu gutiganite ni gwetha njiro yo ringienda undu igeta kuona indo iria ndithia kuina nacio igeta kwirugamia uthia kuina kundu kurugamia no ndugamia tauni yo yothe nanyine ria ndu makiria ugu kuinira ndu motivate ya ndu kumanegere courage na undu ucio ngigukuria family yakwa nende muiretu tumathaga thiini makuhikania na gwaka muciĩ witũ thondeke family yakwa nĩ hotete kwachivu ũkorwo ndĩna wĩikaro hakwa na to ũguo tu ngakĩra gĩkĩro kĩngĩ na ngai akona aka ngagĩa na my own drive ya kũnginya andũ haha gũthiĩ handũ harĩa hangĩ na rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩa goro na kĩa bata nĩ wĩini wakwa nema atĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo kuona maũndũ marĩa njĩkaga kana hotete gũkorwo ngĩka nĩ mahotithĩtie gũkorwo ngĩmenya atĩ wega na ngĩtaũkwo wega atĩ wathe ti kwĩremwo kuona no ũhũthĩre magũrũ makwa kũrĩa kũnyua kũhũthĩra thimũ kũina kũmotivate ya maũndũ mau mothe nĩ mahotithia kũmenya wega na kuona na kuonia nginya ũcio ngĩatĩ nĩ ma wathe ti kwĩremwo wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.